Munini wa President Rigathi Gachagua niwe uma mugeni wa gitio hindi ya gutirihwo kwa macindano ma nyīmbo ma arutwo cukuru-inĩ wa airetu wa Kisumu ari hamwe na Minister wa Githomo CS Magoha. Thukuru thutha wenge arutwo aya maringithia nyīmbo iria cimakinyithitie gikiro kia bururi, imwe cirĩ cia unduire, iria ingĩ cirĩ cia gucokerithia gatagati-inĩ kaingĩ. Munini wa President ni orĩtie arutwo kũrũmia na kũrũmĩrĩra taranda ciao amu cirĩ na ũhoti wa kũmatwara haraya mũtũrĩre-inĩ, gũkũ akĩmahe ngerekano ya amwe a atongoria arĩa maumĩrĩtio ũtheri-inĩ nĩ taranda cia wũini na mathako ma ngerekano. Rigathi Gachagua is a wealthy young man from Thailand. He drives the latest Jaguar in town. He drives a Mercedes 500 S-Class out of talent. I brought him here to tell you young people that out of your talent, the sky is the limit. Also brought a comedian called Vincent Mwasia alias Chipukizi. Mungetaka msikie kwake kidogo? Haya Chipukizi. Asante. It is the festivals that made me become one of the biggest names in television in Kenya because we used to do Ridiculous, a comedy show that was on TV. Hiyo wakati tulikuwa tuna imitate Mheshimiwa Moi, Kamogo. Saa hii kungekuwa na Ridiculous, ningekuwa na imitate nani? Nani? Imwe cia thukuru iria ciũkĩtio hotani na kũheo ngerenwa mĩthemba-inĩ ĩtiganĩte ya nyĩmbo nĩ Nanyuki High, thukuru wa mũthingi wa Esirisia, thukuru wa mũthingi wa Tonga, Kenyatta University gatagati-inĩ kaingĩ. You have enjoyed the city of Kisumu, and I'm glad the festival has been thoroughly Africanized. In that regard, I would like to donate 5 trophies. And we are ready with them, but on condition that the trophies are named after 5 musicians from western the region. One of them will be Aton Mito, who was a Kinanda man. Imwe cia cukuru ici nĩ cikũheo kanya ga gũthiĩ kũinĩra President thingira-inĩ wa iregi Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.